Thengi muno ni ndakwa mukarera ndi guku county ni ya Nyandarua na guku turi ni kiharo-ini kia Mutanga guku ni thini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na muthenya wa muthi ni muthenya wa mashujaa kana mambura ma mashujaa na ni marathi na mbere kwa hinda riri na turenda tunyitanie na muthuri wi haha twire hihi kwa kana tutanyitana muthuri ndona governor wa Nyandarua ni arikia gukinya haha. Governor, karibu. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa. Happy Mashujaa Day. Muthenya umuthi ni muthenya wa gukungwira mashujaa hihi ta county ya Nyandarua hihi niki murakungwira? Turakungwira bũrũri wa Nyandarua ihinda riri Ngai ni atuhete mbura muno. Mwaka iri rari guku kwari na ng'aragu nene muno, no Ngai ni atuhete mbura na andu a Nyandarua makahanda waru, makahanda pyrethrum, makahanda indo nyingi muno. Na mwaka uyu twina irio nyingi mugunda nikio tukenete na nikio tukire guku Ndaragwa na otora mwe uyu ni bũrũri wa ngirigaca. Ni turenda guka kwira andu aitura riri mahande avocado, mahande apples na nirona andu makenete ni undu wa maundu maria twanjiririe ma ngirigaca turia twamerire tukamahe AI ya ciringi 400. Riu ni tuhotete kuhe wodi citu ciothe, ni tuhete ng'ombe makiria 3,000 na ni mweri umwe peke yake. Na andu a Nyandarua ni marauga tuina mbere na kumarehera mbegu icio njega nigetha urimi wao wagire na tuongerere iria na tuhote guthi na mbere. Uguo twi guku ciana cia cukuru, aciari, atongoria murona, MCAs othe twi guku tugikungwira mashujaa. Na ni ui ona mashujaa ara magwetagwo shujaa ta Kimathi aumite guku Nyandarua. Na andu aria maruire wiyathi guku Nyandarua niguo kwari krado ya mau. Uguo ona andu aria magi celebrate mashujaa Nyandarua ni ithuĩ twina nafasi njega muno ya gu celebrate bũrũri ũyũ witũ wahuranĩirwo nĩ maithe witũ magitunengerana aciari ta Kenyatta, Ngei, Bildad Kagia na Kimathi ũcio ndakwĩra. Uguo guku kwina gikeno kinene muno ni kirathimo kiu tuhetwo kia mbura na kumenya ati aguka itu nio maruire bũrũri ũyũ. Ndona umetwo thutha ni deputy governor na ma MCA mari guku hihi deputy governor ni kaundu kari kungirahira muthenya wa mashujaa. Muthenya ngwenyitana kwa no twaguo governor akiuga hari twanyitagwo Mathara wa Mwangi. Muthenya uyu ni muthenya munene muno umuthi na Kenya yothe tura celebrate kana gukungwira muthenya uyu tondu tukikwira mashujaa kana njamba cia bũrũri taria maruire wiyathi tacio magwetwo Jomo Kenyatta mariho Kimathi and our warriors who died to liberate our country. Twakimenya tuganete muno na no muhaka tumenyere kuiga peace thiini wa bũrũri ũyũ witũ nigetha tutikana tekiu maruire tuthie na nigetha bũrũri witũ tunyitane uguo. Ndona twina MCA wa itura riri guku ni wodi-ini ya Kirita. MCA hihi wina kaundu ungiuga? Thengiũ muno ni turakenerera mashujaa muthenya wa umuthi ni gukorwo andu acio ni maruire wiyathi magitwethera migunda eno na magitiga migunda mingi muno ya thirikari. Kiharo-ini giki turi tigani athuri acio matengire makiuga githakagirwo ni ciana citu tutingire nakio muthenya wa umuthi ni turakenerera tondu ni turona ati mashujaa aitu especially ginya itura tariri riakwa mundu wetagwo wa Murango, mundu wetagwo wa Ng'ombe wa Macuĩrĩ, mundu wetagwo wa Canga na ari othe matigire migunda eno itu nigetha tugakenagirira ithuĩ twi ciana ciao. Koguo muthenya wa umuthi ni turamakenerera, ni matwetheire migunda, magitwethera maundu maingi, magitwethera uhuru na ithuĩ twi thirikari no kuramata indo icio matwetheire nigetha na ithuĩ ciana citu cigiuka cigakora turamatite wega na bũrũri witũ wa Kenya ugie na thayo. Thengiũ ni undu wa mahinda tunyitane muthuri umwe ndokwa ndagika imwe hihi no utaririe witagwo atia na njĩtagwo Thomas Maina wa Ititu. No mothe ni muthenya munene muno makiria witu wa kiririkano kia wiyathi uria twetirie na thakame na riu tucokerie Ngai ngatho riu wiyathi turi naguo tondu tutingaikarire haha hindi ya muthungu. Asante sana. Muthia ndona muthamaki Ng'era ni akinyia haha ni wega muno ni tondu muthenya ni Ngai watuheire ni wega ni turaririkana aciari acio maruire wiyathi matongoretio ni Dedan Kimathi na hamwe na Jomo Kenyatta na tugakena ni undu wa thayu uria wi thiini wa kaunti ino itu itongoretio ni Kiarie Badilisha ni tondu kwina maendeleo kahinda-ini gaka gutire na mbara ona thiini wa kaunti itu ta haria kiambiriria-ini uria kwagire thirikari ya mbere ya kaunti na ya keri ni kwagire na mbukirira nene muno. Koguo ni turacokeria kaunti itu ngatho ni undu wa bunge assembly
o hamwe na gavana na thirikari yake ni undu wa maendeleo na tukahoya ikinya riu rithioro na mbere na niguo tugacire wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya tukinyie hau ndona no rwĩmbo rũrathiĩ na mbere na gavana nĩ aranyotera rwĩmbo nginya hau tuthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa Mashujaa tukĩrirĩria mwĩrori witũ wa Inooro TV Happy Mashujaa Day kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Mũtanga gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.